Mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV twĩna ithe wa Emmanuel nĩwe Hiram cikuko geithia andũ kwa mwere guoko eku Tiamo orehe Emmanuel mamuone oka na ndacerera family ĩno briefly na ndoka nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩa mũthuri ũgwĩtwo Ithaka ona gũtuĩke toro no nĩtũgũka next week na ndagĩtarĩ tondũ nĩ ũĩ twethete mbeca nginya cia mũico wa November uguo kuma January mũico wa December kana January tutirĩ na mbia ciakuo ona iria twĩna cio thaa ici tiũka nĩ cikũigana tondũ in between ndikanda ndagĩtarĩ nĩ akwĩra nĩ njĩtagia rĩngĩ ngiri ta hĩndĩ ĩrĩa twagũra nĩkĩ twagũraga ĩthirĩte maguta kana ndũ so ngiri iria ndigĩtwo nacio ndĩciona itingĩmũigana mũico wa November depending na thikũ iria gũkorwo ũkĩte but anyway nĩtũkũrora so uguo nĩtũbataire gwetha mbeca na koguo nĩngũka next week nĩ ũndũ wa ciana na ningĩ nĩtũbataire kũheo analysis tondũ twagũkĩrĩha tũkũrĩha ningĩ tũbatara twĩrwo atĩrĩrĩ tũrathiĩ nginya ha no mĩa mwaka no wathiĩ ndikana no mĩa mwaka nĩ mũthiru twambĩrĩirie I think should be on November sio so mwaka no mũthiu amba geithia andũ na wĩna family yaku geithania Tiamo hurry up mbere ndarahoithia ndũrahoithia anda mũgeithia mũno eroreri ya Barũthi wa Thayũ TV wambere ndĩ mũkenu na ndĩ na thayũ hamwe na family yakwa na ndaigua gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa harĩa tũkinyĩtie tondũ tũngĩringithania rĩu na last year mweri wa 10 niĩ nĩ ndĩrona Ngai ũrĩa ekĩte Barũthi I think ona nĩ ũrona hena big change ngĩigua gũkena na ngacokeria Ithe katũ no wikaraga nake ona tũtanarehe ndagĩtarĩ gwĩka analysis no wendete improvement yothe Isaac ena improvement nene tiga taru hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ no yo tuko nĩ athiaga aka converse mũno rĩngĩ nĩ ehumburia no na kĩhoma kĩngĩingĩha just rĩu hau nĩ ũndũ wa gũcenjia kwa rĩera rĩu ũndũ ũngĩ rĩ ũrĩa rĩu tũra notice rĩ ndio Isaac ararĩ mũrwaru arameraga ikamburu rĩa mũico aya no nĩ rĩ ruo ndĩ wakĩndicire gũkũ atĩ Isaac nĩ arwarire ngĩigua rĩu niĩ rĩ ngĩrigwo nĩ atĩa wega rĩu harĩa harathire no nginya ukimurore no nginya Isaac arora homa umakaga aca Isaac no Ngai rĩu kũgeithia andũ nĩ harakinyirwo harĩa rĩu tũkĩmũkinya magego nĩho twamenye kota mũngetagia no rĩngĩ no mũkinya magego ũguo rĩngĩ ndũreciria ona hakiri ciaku ituma magego no rĩu nĩ tũrakĩonire nĩ magego maramera ciko geithia andũ onakorwo no geithio mere ũrĩa ũkuona no mũrathiĩ na mbere marega tũrĩoko no tũrathiĩ na mbere tũtarĩ na ũru na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio na mũrĩ honoku kuma itigana tigana ũmũthĩ mũtarĩ honoku tũtanathiĩ kanitha nĩ ũgatigana ũmũthĩ o rĩrĩa ndoka ũkorwo ũnjĩrĩte tigana ũmũthĩ harĩrĩria inyuĩ ndĩo thiaga tũrĩko ciothe ndoka ũnjĩra tigana ũmũthĩ tu ona kwanja Wednesday watigire mnethia kanitha kũ CFF atigia njĩra full gospel na arĩa thiĩ CCI ĩrĩa yana gũkũ kũraihu mũndũ athiaga na ũrĩa mahinda marathiĩ Ngai anyway haigurukio lakini mko poa na mũrarera kana na mũkarora Isaac hana atĩa tũ wena twaheire kĩbarũa ndarĩ na ũru ici nĩ mwana ta he andũ analysis ya Isaac ũrĩa hana ndũĩ wena watũrĩhaga ndũĩ ũrĩa Isaac hana Isaac ndarĩ na ũru na no nĩ ararĩ mbere nĩ ararĩ mũrwaru no tũronire nĩ magego aramera ici sawa Gona ũramũngetia na njĩra njega thank you so much ngĩhekeha ĩreheke geithia andũ matimwĩrĩga so Hiram ngũhetũkaga mũno nĩ ũndũ wa Isaac nĩgetha ngĩmenya ũrĩa hana tondũ ndakwĩrire we ona ũngĩkahũra ikobi rĩ ona ũngĩkahĩtĩria rĩ Isaac ndigatigana nake rĩu ndiũĩ gakoragwo kũ tondũ no nginya ngoka kuona Isaac ndũkanahĩtĩrie nĩ aje fanya watu hivi salimia watu mambo salimia watu mambo salimia watu ona kĩhĩngĩra na hire kĩhano Njoroge kĩhano Kamjoro
So thank you so much. Mukigena ihinda riega. Next week ni nguka twina ndagitari. Niguo. Oituke Friday. Ngicererwo muno ni jamu ya Mombasa Road. Uguo ni nguka ni atwetha mbeca cia at least another 6 months nigetha Isaac ithii na mbere na kurona ndagitari na njira ria yagiriire na Ngai ni ekumuhotanira. Ningi ndagitari ni atuhe analysis ya haria Isaac akinyite as per now. Itu tokuruta bia. So mukigena mahinda mega ndakira ni kumwana tututike Ngai na naini. Niguo na kwenye twacokia. No ruta cia barua. Ni. Maundu maroka atia? Ground iko hana atia? Ara kung'ang'ana. Gata gagithira uguo. Nĩ ũndũ itarĩ ndĩrarĩa ndarĩa nĩ Ngai ho ona ũrĩa ranjikana wage koragwo ho no tũhengeca ĩne mũtigwo wega so bye bye. Bye. Okay, thank you.